Nĩ njera-inĩ ya Kamitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi, njera ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na andũ matiganĩte arĩa magararĩte watho na njĩra ngũrani. No thengia ya ũguo, kũrĩ na ũndũ wa mwanya na ũmwe wa Moho John Mutembei ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta DJ Oxygen. Mutembei ũrĩa nĩ wa kuma kaunti-inĩ ya Meru ndecirĩtie no atuĩke DJ, no ũyũ nĩ ũndũ athomeire njera-inĩ ĩno ya Kamĩtĩ kũhĩtũkĩra macini iria irutagwo nĩ andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria oho. Mutembei wĩra wake ũkoragwo wĩ gũkenia oho na njĩra ya kũmathakĩra nyĩmbo ona thengia yao gũkorwo magĩtũmĩkĩra cioho ciao. In this place, I just realized that I have a talent for which I would like to expose. I believe that music is the source of the oil entertainment in every entertainment. Mutembei augĩte ona gũtuĩka mũndũ atwaragwo njera nĩ kũhĩtia, we arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ akauma njera-inĩ ĩno mũthenya ũmwe. Akiuga kũrĩ na maũndũ ngũrani athomete hĩndĩ ya kĩoho gĩake na magakorwo makĩmũteithia. Kitu ile iko ni unakuwa na tumaini, kuwa na hope kwamba kitu ile unafanya na full determination kwamba you can make it. Mutembei ndagĩte ũndũ angĩra mbeũ njĩthĩ kuona nĩ amenyete bata wa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru no tangĩgũcaithia. To avoid crime is all about to avoid bad characters, bad people, bad companies. Hiyo vitu ile ndio inaweza kukulead into crime. Kuwa tempted, kuona maisha ya yule mwingine na kaa hivi unataka kufikia pale. Harĩ bata mũndũ kũroraga andũ arĩa aracera nao kuona ingĩ manekora njera kumana na maũndũ meingĩririe nĩ ũndũ wa ũrata. Oh my God, it's DJ Oxygen. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.